Mbere ya gatiba ya bururi ya mwaka wa 2010 kumbwo, President na hau kabere ta President Daniel Toroitich arap Moi na President wa gatatu Mwai wa Kibaki ni mari na atari indi atari aya mari atare na matiari na wabici ukiringithania na aria President Ruto ari nao aria ni makiria ma 20. Atari aya macaguragwo kuma atongoria anene thirikari-ini ta munene wa watho na andiki akaru kuma ministry itiganite. Ateti aria mari hakuhi muno na President iria yetagwo kitchen cabinet, arugamiriri a matura ruhonge-ini rwa wathani kana provincial commissioners. Thutha wa mirurungano ya mwaka wa 2024 ya mbeu njithi, President ni akorirwo akiranira kunyihia namba ya aruti a wira thirikari-ini na makiria wabici iria ciari ihutio makiria ni wabici yake, na oho akiranira kunyihia namba ya atari ake na nuthu, indi wabici iyo iri na makiria ma atari 20 umuthi uyu. Number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Kuri uguo, igoti rungu rwa mucirithania Bahati Mwamuye rigiathana wabici ici ihingwo, mishara ya atarani 21 irugamio, na wabici iria ciombirwo ihinda riu ithuthurio kuona itiarumireire watho rungu rwa gatiba njeru ya 2010. Justice Mwamuye aratumirire katiba kana watho, arataura watho aramba arona ni mawatho ni wagararirwo riria appointment icio ciakoretwo igiko, tondu kuringana na katiba ito ya 2010 katiba was very clear on how you are supposed to appoint presidential advisors. Amwe ya atari aria mahutitio ni ithanwa riri ni Makau Mutua uria urugamirire maundu ma gatiba, David D uria ni mutari wa President maundu ma utonga wa bururi, Edward Kisiang'ani uria ni mumemba kanjo-ini ya utonga wa bururi, Monica Juma uria ni mutari maundu ma ugitiri, Henry Kinyua uria ni mutari maundu-ini megie buthi wa bururi, Abdi Gulie uria ni mutari wa President maundu-ini megie mahiu, Jaoko Oburu uria ni mutari wa President maundu megie mbeu njithi, Christopher Doe na Kuleu uria ni mutari maundu-ini megie uteti, Stephen Otieno uria ni mutari wa President maundu-ini megie thothaiti, Harriet Chigai mutari wa President maundu megie ihoto cia atumia gatagati-ini ka angi. Gukiri uguo, ciuria ni ciumiritie cia kana President no ahote gutabania wira wake uria atheirwo ni gatiba atari na atari aya. President no arute wira atari na advisors ya tondu na cabinet na PSs. Those guys are the one who are in charge of his government. Ado anike mamwira kamatarero kuria kwa ministry. Build capacities in our ministries. Build capacities in the appointment area to appointed ministers. Tiko appointaga mundu tutorioka. I know they are political appointments, but we need to go for merit. I can only to appointed based on merit. Merit ni kuga qualifications. Qualification ni kuga uhoti wa mundu. Gwakinya hau, thirikari ifatie gwika atia. The Attorney General has already indicated kana already ni afairite ati ni gukorwo agitwara ciro cio appeal. Koguo ciro cio ni gukorwo giko appeal ni thirikari. So that is the first action of government. However, ona magikaga appeal we may not be able to project the outcome of that particular appeal as much as neturamenya mundu gwitwo uria jaji ni arakoretwo akirumirira watho akigeria kurugamia andu acio wira. No ungikorwo thirikari ndi gukorwo igisucceed thiini wa appeal yao ni kumaanisha riu ni mekuhota gukorwo magitumira toro no ginya matumire andu aria ma appointete itiro-ini iria metekiritio ni katiba ko appointed to no akimenya ati kwiro marerirwo mafute ministers wira. So who are your ministers? Who are your PSs? Those are the people you're supposed to be using. Na kuona kwana korwo na thirikari ingĩ na hau kabere iria citari na wabici ici, hihi President no arute wira atari na atari aya. President no arute wira atari na advisors ya tondu na cabinet na PSs. Those guys are the one who are in charge of his government. Ado anike mamwira kamatarero kuria kwa ministry. Build capacities in our ministries. Build capacities in the appointment area to appointed ministers. Tiko appointaga mundu tutorioka. Ineyo thirikari ingiaga gutia itua riri ria igoti kungithia atia. Ti ati ni ria mbere tutigukorwo tugituika surprise ti agikorwo thirikari ni kuigno itua ria igoti to twanona makirega kurumirira uria igoti riratua. Koguo ni kumanage ni executive igukorwo ikiuna watho
uria yehitithitio ati ndingiuna na nikio ndakorwo ndagucokerera aria thutha ndakwira ungika kaundu uru ihinda inene muno wiciragia niguo kwagirire. Kĩũria kĩa mũthia nĩ hihi nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo gĩgatiba gũkindĩra aya hatarĩ gwethana na angĩ. Ũririkane hena kaũndũ kamwe very important gakoragwo gakiuga utanahaya presidential advisor kana advisory to the deputy president on nĩ kuotĩtwo thĩinĩ wa katiba no nginya ũkorwo make sure gũtirĩ na that particular set of skills thĩinĩ wa thirikari. At no one time can you be able to justify these appointments angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra watho. Mũtari ũmwe wa president na ũrĩa ũrũgamĩrĩire motaro megiĩ ũtonga wa bũrũri David D akĩaria ciĩgiĩ ndeto ĩno mũtambo-inĩ wake wa X augĩte tũtirabatara wabici nĩguo tũhote gũtara president. Nĩ twamũtarire mĩaka 2 tũtarĩ wabici na akĩhotana. No tũcemanagie o rũcinĩ tũgatara president tũkĩnyua cai. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ president na thirikari kuona kana nĩ gũtĩa itua rĩrĩ rĩa igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.